Kũrĩ na namba cia kũigana mbunge-inĩ ya bũrũri kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua, mbunge ya Senate ĩkindĩra itua rĩrĩ na aremwo nĩ kũrũga ngerwa ya gũcokia cira igoti-inĩ, no kũinũka angĩinũka. President William Ruto egũkorwo atirihĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩhũthũ mũno kĩa wĩra ũyũ, kĩgeranio kĩrĩa kĩnenanene arĩ kĩa gwetha mũndũ wa kũihũria gĩturwa gĩkĩ. Ruto ni akioya mundu uria kuoya ekumuoya nigetha miaka eno etigarite taturi athane wega hihi na hote gwika uria arenda gwika kuhingiria andu a Kenya. Uguo gwetha mundu kuhota kuruta wira ucio na muno egwetha mundu uria ugugitikirika ni Kenyans. Iyo ni option imwe ya gwetha mundu uria ugugitikirika ni Kenyans na ukuhota guthinga ithenya riria we mwene aronaga ririho nigetha hote kuhingiria andu a Kenya maundu maria amerire. Muthing'ĩrĩrio munene ukoretwo ukienda president acokie giturwa giki gitaru-ini gia gatagati. Mamwe ma marĩtwa maria makoretwo makigwetwo nĩ ria minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki, mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro na minister wa mĩgũnda Alice Wahome. Aikorwa politics ya bũrũri ũyũ itikoragwa inform the ethnic extractions na orientation ndakarete gete kiu Central Province ringi tondu wakireta kuni gutugayania aratugayania ithui tondu andu moi Rigathi wa Gachagua na ndongiruta Rigathi wa Gachagua umuriplace na mundu ungi Mugikuyu reke atware gete kiu ne kurenda gugitwara ithu tutigukienda ringi itukubata kwibanga gisiasa. Kũringana na ũiguithanio wa ciama iria ciombire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, iturwa cia president na mũnini wake ciagĩrĩire kũgaĩrwo kĩama kĩa UDA. Thutha wa nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi kũnina kĩama gĩake kĩa ANC na kũingĩra UDA, gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma mwena wa rũgũrũ kĩrenda athukĩrwo gĩturwa gĩkĩ. Athathauria maundu moteti maretĩkanĩria atĩ gĩtarũ gĩa gatagati kĩaya gũkorwo kĩnanĩtio nĩ gũkoragwo gatũrũ-inĩ ga thirikari ciothe kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, na nĩkĩo ũritũ wakĩo ũngĩthathaũrwo na njĩra ya gũtunywo gĩturwa gĩkĩ, ĩndĩ nĩ ikinya rĩngĩtacũkio angĩkorwo president nĩ aiganĩire atarĩ na kura cia kĩrĩma. Bara ya 2027 akorwo eheretie Gĩkũyũ, ũguo ambĩrĩrie bara o haria twari 2007 na akiri gatagati kayo ambiririe bare riku ati Mũgĩkũyũ we muru no ena thina munene muno tondu andu ake nao matigete kiugu andu a Rift Valley makarega ni undu wake makarega tondu ni maronire andu amauti Kenya makihana ki kura. Athathauri oteti no maroria atongoria makiria a mbunge na maseneta ma gĩtarũ gĩkĩ matacukie makinya mao ndereti-inĩ ĩno no bacĩrĩri matikorwo nĩ inya makinyĩire 8. Maroiga atĩ atongoria no makorwo maraikio mũtego-inĩ wa kũinũkia ũmwe wao nĩgetha mũthia-inĩ makerwo gĩturwa gĩkũheanwo kũndũ kũngĩ tondu wao kuonania ta mataragĩbatara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.